Mwena wa Kawangware gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi, tũcemanĩtie na Caroline Wambui ũrĩa ũrokaga wĩra-inĩ wake wa mũkawa kĩroko gĩa thaa 10 kuona kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Niĩ njũkĩraga ithaa rĩa thaa 9 ngakuo nĩ nduthi thaa 10 thaa 9:30 by thaa 10 ngoragwo wĩra-inĩ hakwa. Ngokora aruti a wĩra nao makambia gũkinya thaa 10:30 nginya thaa 11. Kumania na hau tugatũmana indo thoko. Twatũmana indo thoko tugoka tukambia gũcitayarisha na iretwa kwa wĩra. Wambui ambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka-inĩ wa 2020 akĩrũmĩrĩra nginyo cia nyina mũciari ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ndambĩrĩirie wĩra wa mũkawa 2020 na kĩrĩa gĩatũmire nyende kũruta wĩra wa mũkawa nĩ kumana na mami witũ, tondũ nĩ arutĩte wĩra ũcio mĩaka mĩingĩ. Rĩu nĩ twamũteithagio na mahinda marĩa twakoragwo cukuru, taumaga cukuru na tugoka tũkamũteithĩrĩria. Rĩu mathĩna marĩa mũndũ mũnini tani akoragwo agĩcemania namo nĩ gũtinda no ũkĩrire ũtukũ thaa 9 nĩguo one customer, tondũ rĩu okĩra mathaa makĩte ũgũkorana na andũ aingĩ arĩa mokĩrire kila mũndũ okĩrire kwĩyethera. Okorwo nĩ wokĩra kĩndũ thaa 1 ũrakorana na andũ ta 10 nĩ mokĩrire ithaa rĩu, no rĩu ũngĩũkĩra gĩthaa gĩa thaa 9 kana thaa 10 ũrakora andũ arĩa mokĩrĩte nĩ wanini. Rĩu mangĩkauga nĩ gũkinya rĩu ũkoragwo wendendetie. Wambui augĩte kwambatĩra gwa thogora wa indo nĩkuo kũhatĩrĩirie ahũri a biacara aingĩ, ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria ona makĩria. Maũndũ ma biacara ya irio kĩrĩa ndĩrona gĩcenjetie nĩ indo kũgĩa goro, tondũ ũrĩa twagũraga indo na hau kabere thaa ici nĩ icenjetie mũno, tondũ nĩ ũroka ũgakora nginya nĩ ũragũra mũtu okorwo nĩ ũmwe ũragũra ciringi 200 ciringi 150, na tene nĩ ũthiathire nginya ũkore mũtu wa 100 na ũkorwo wĩ comfortable. Kĩndũ ta sukari nĩ wongererekete, twamenyerete sukari wa ciringi 80 thaa ici 140. Wambui nĩ arĩirie mbeũ njĩthĩ hamwe na arĩa matarĩ na mawĩra. Wĩra wothe ũmũrĩkagwo na ciringi. Ũngĩkorwo wĩ mũihũru mũhuko rĩ ona ũheo wĩra wa gũthambia ona indo icio rĩ ũkũigua wĩ mũkenu, tondũ hwainĩ nĩ ũkũinũka na mbia. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mũndũ harĩa ona okorwo nĩ wĩra ũhana atĩa arute, bata nĩ arona mũcara na nĩ arona wĩra wa kwĩrũgamĩrĩra na nĩ arona mbia cia kwĩrũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.